Tũgĩcokereria ikereka rĩu ningĩ ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ na andũ a njĩra, ĩĩ nĩma tũkũgĩa na kĩmũrĩ gitũ ĩni. Koguo othe matũra na mũno arĩa mararia rũthiomi rũrũ, gĩai na mĩaki yanyu, gĩai na imũrĩ cianyu mũkorwo mũkĩmũrĩkĩra mathĩna marĩa me kwanyu. Mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri, inyuĩ ta andũ a rũgũrũ mũrauga atĩa? Ĩ tondũ maita maingĩ nĩ ũngĩrora nginya itĩ igĩthurwo ti raithi ũigue ambassador nĩ aumĩte kwanyu, ti raithi ũigue minister nĩ aumĩte kwanyu. No nĩ atĩa hihi rita rĩrĩ ũgũkorwo ũkĩona makinya manyu bata mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ thayũ? Hena mũgweto ũragwetetwo atĩ ĩhĩ twauma mau andũ a Moro nao meharĩrie. Na nĩ mũtũraga mũcayaga mũno atĩ thirikari ya 2007 2008 mwaherire ona ĩna Agĩkũyũ aingĩ mũno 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 na mũgĩthĩnio mũno kũrĩa kwanyu mwena wa Rift Valley. Nĩ atĩa mũbatiĩ gũkorwo mwĩna mwario ũmwe ta bunda na mathĩna manyu? Wetha kana gĩthurano nĩ gĩgoka mũkorwo mwĩna athoni anyu kana mũtarĩ hamwe, atĩ thayũ wa Kĩmani wa Ngũnjiri na andũ ake ndikamũigua nĩ athiĩte kũrĩa Banita na mũcinga atĩ agĩthiĩ gũtetera andũ ake. Acio mwĩ mũrogongo rũu rĩ, mũrabanga atĩa gũikarania na andũ arĩa mũkoragwo nao kũu? Ithuĩ ũrĩa tũraria Waihũra nĩ weka wega nĩ kũria kĩũria kĩu rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, no ũcagũre mũrata no ndũngĩcagũra neighbor. Ũrĩa etagwo wa mũhaka. Wa mũhaka ndũngĩcagũra, tondũ wathire gwetha ũikaro nake okire gwetha ũikaro, mũgĩcemania mũgetha kĩ ũikaro inyuerĩ. Kĩrĩa mũngĩka no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ, mwaki ũngĩhora nĩ kũu ũngĩhoya, nake wake ũngĩhora nĩ gwĩka atĩa? Mũhoyano wa cumbĩ, ndigoka Kieni kũhoya cumbĩ, ndigoka Kiambu kũhoya cumbĩ, ngahoya jirani wakwa ũcio. Ingĩhĩrwo mũndũ ũrĩa ũkũhoreria mwaki nũ? Koguo policy yakwa nĩ ĩrĩa ya tũikaranie, tũkorwo twĩ hamwe, twarie mĩario ĩmwe, na gĩtũmi gĩa kuga ũguo rĩ, ndĩna proof atĩ 2013 rĩrĩa Uhuru okire gĩceha na njokagĩra mũno, niĩ ndarĩ mũthuri ũmwe na maigua na akĩgocia acio marĩ kuo. Amwĩrire atĩa? Twaririe mũno agĩtwĩra no mũhaka twĩkaranie na andũ arĩkũ? Andũ aya tũtirĩ na choice tondũ andũ aya rĩ, interest yanyu nao rĩ nĩ ũndũ ũmwe, ya mĩgũnda, ya biacara, na mũtingĩaga gũkorwo mũkĩgucanĩria maũndũ marĩkũ. No ndĩrenda ithuĩ ona twĩ arĩa me central rĩ, mwĩke siasa cia gũikarania na andũ aya, arĩa nĩ ngũmarĩria. Tũkĩmwĩra no ũguo no hena condition haha, mĩgũnda handũ ĩrĩa yarĩ kuo, mĩgũnda ĩyo tũmenye ũrĩa ĩgwĩka atĩa, ĩgũcoka. Andũ aitũ arĩa megũsettle, arĩa maingatirwo a biacara na arĩa angĩ macarĩrio arĩa megwĩka atĩa. Maũndũ mau mothe tũkĩmaria na tũkĩiguithania, agĩtwĩra nĩ twakũhe rũtha, tũkĩmwĩra ona kĩonjoria arĩ ho, tũkĩrĩkanĩra twakũhe rũtha. Na nĩ njugaga kaingĩ deputy nake agĩũka hau opposite ha Rũkũriũ agĩta andũ ake othe, mwaki ũgĩakana, makĩmwĩra ca, nĩ twarũa na andũ aya, ithuĩ gũcokanĩra na Gĩkũyũ rĩngĩ gũtirĩ. Na ũguo ũratwĩra atĩ maĩ matingĩhaica kĩrĩma. Maĩ matingĩhaica kĩrĩma gũtirĩ. Ũguo tiguo kiugo to kũrĩa ndũngĩhaica kĩrĩma rĩngĩ, tondũ Kĩbakĩ nĩwe wakĩrĩ kĩ, nĩwe warĩ ho. Rĩu akerwo gĩtigũcoka kĩ. Na ũhoro ũcio na bũrũri wothe nĩ waragia mũno atĩ Mũgĩkũyũ ndangĩtuĩka president wa kerĩ kana rĩu kuma kĩrĩa Ruto akĩmera reke ndĩmwĩre maĩ maya aya nĩ jirani, maĩ maya akorwo matikwambata kĩrĩma rĩ, kana nĩ mbombo, nĩ tũgũcaria mbombo tũhũre maĩ mathiĩ kĩ mambata kĩrĩma. Rĩu niĩ ndũgamaga ta mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai na mũthuri Mũgĩkũyũ kwaria ũhoro wa ma, na ngũraga kaingĩ waihũra ngakwĩra mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo ĩrĩa ndigarĩtie nĩyo mĩnyinyi, ndigarĩtie maũndũ maya merĩ, kwaria ũhoro wa ma na kwĩbanga gũthiĩ matu-inĩ. Maũndũ maya Ũrauga gũkua? Yes, tũgagĩthiĩ na mũtungatĩri na atũrĩ na atũririkane kaingĩ gũthiĩ no mũhaka tũgeka atĩa? No ũkorwo we nĩ wĩciragia nĩ ũgakorwo ũrĩ o haha, no thabarĩ ĩyo tũgakorwo nawe waihũra nĩ tũgathiĩ. Rĩu no wagarũra ũhoro. Nĩ tũgathiĩ. Rĩu ngwĩre kũrĩa gwitũ Rift Valley rĩ, ithuĩ wendo Nĩ witũ mũracira, ndĩrenda kũmenya. Nĩ Nĩ mũracira tũracira. tondũ gĩtũmi kĩa kĩanjia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ waria ũhoro wa 2013 kũndũ gũkũ kwĩna ngeithi, tondũ ngeragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũngĩgakorwo Mũgĩkũyũ na Mũkalenjini matirarĩanĩra hamwe rĩ, Yes. Nĩ tũkaigua andũ matiroha mĩrigo. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩroria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ mũrĩmĩire thayũ wa kũigana, o mũndũ agathurana atakũhinyĩrĩrio, ataigĩrĩirwo mũcinga, o ũrĩa arenda, na gũtirĩ mũndũ ũkamũmakia. Yes, reka ngwĩre atĩrĩrĩ, hingo ndarĩ mũrwaru kũgũrũ gũkũ itanathiĩ rũraya rĩ, athuri nĩ mokire gwakwa kũndehera O hĩndĩ ĩno ĩreka mweri ũmwe. Ĩĩ, mbere. O mbere. Kwambĩrĩirie mbere o last year. Na ngĩkoma gũkũ Nairobi Hospital. Ndakoma ndauma rĩ, athuri nĩ mandeheire thathi. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ aya ti othe mena maũndũ marĩa moka mandehera thathi. Maumire Kapenguria, Pokot, Turukana, Eldoret, Gĩtarĩ, makiuma Busia. Agĩkũyũ kana? Gĩkũyũ. Makiuma Kakamega, makiuga makiuma Naroko, makiuma Kajiado. Ũndũ itarĩ ndona niĩ, ndirĩ ndona ũhoro ta ũcio. Na ũhoro ũcio nĩguo ũretha we, ũcio ũretha rĩu rĩ, nĩ ũcio. Ndetha rwĩmbo rwĩmbo No rwa nĩguo gatuĩria. Nĩguo ũretha ũcio, tondũ wa rĩrĩ, mokire othe mũciĩ, ithuĩ tweciragĩria nĩ andũ ita 100 kana 200. Mokire ta andũ aigana? 670. Na nĩ ũrĩ indo angĩkorwo nĩ gũthĩnjĩra arũme ta acio. Nĩ reka ngwĩre, indo ici cia thĩ nĩ cia gũkũ thĩ. Niĩ mbũri ciakwa ndiendagia, nĩ cia kũrĩa na andũ na kũrĩa na athuri tũgĩcira, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie gũcira twĩ ha. Ĩ, Gũcira twĩ na andũ hamwe. maticiraga ndatheri ta kĩo. Tũkĩbangĩrwo tũgĩthiĩ Ona na ithuĩ no tũrie. Reka ngwĩre, Ũgĩtiga- siasa ya mbere rĩ, niĩ nĩguo ndabundithirio nĩ Moi rĩ, siasa ya mbere nĩ nda. Mũndũ atahũnĩte ũhoro ũramũhe rĩ, Ndaiguaga. ona mũtungati andũ mangĩhota kanitha matuĩka nĩ mahũta biũ, ũhoro ũcio kũhunjia nĩ ũramatonya. No mwaka ũmethere ũrĩa mũmethagĩra structure cia thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ moka hĩndĩ ĩyo rĩ, mahe thathi na maũndũ macio mothe rĩ, matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Maigua na Kĩgoci na athuri angĩ. Macokire makiuga a Eldoret, a Gĩtarĩ, makiuga atĩrĩrĩ na Kapenguria, tũtikuma gũkũ tũtathondekete structure citũ cia kuga atĩrĩrĩ, tũrĩikaraga atĩa na tũrĩciraga atĩa. Nĩguo maikarire magĩtua, "Why do we do that?" Na tũgũkĩtwarwo, no, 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 kanya gaka tuona na ũrĩa tuona tũkĩte rĩ, nĩ twĩkĩre structure. Nĩguo mekire, magĩtua niĩ ngorwo ndĩ spokesman wao, Wainaina wa Eldoret akorwo e vice. Kabaikũ. Ĩĩ, deputy speaker Eldoret, na ũmũnyite wega mũno, kuma Eldoret, deputy speaker athurĩtwo na kũu ti gwa Gĩkũyũ, athurĩtwo mĩaka 20, koguo nĩ gũthura athurĩtwo maita maigana? Mana. Mana. Agĩtuĩka nĩwe organizing witũ, na nĩ tũcemanagia ithuĩ tũgĩcira ũhoro wa kĩ wa gwitũ. O ũguo anjũria, nĩ tũciraga tau, no tũgũcira kwĩna kĩgongona tũrathondeka gĩa gũcemania na athuri na andũ arĩa angĩ, na ithuĩ twĩkagĩra mandagĩtarĩ, athuri a mbũri, ona atungatĩri, tũgoka nĩgetha tũnyite advice kuma mĩena yo. Nyitĩrĩra o hau. Kuma mĩena yo. Amba kũrĩkĩria rĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ ngwenda kũmũ kĩndũ kĩmwe na etĩkĩre haha harĩ Gĩkũyũ maita merĩ. Athuri a mbũri rĩ, reka tũmamũranie athuri a mbũri ũgĩkũyũ na igongona rĩa mbũri. Makũrĩkĩria maũndũ maku, ũgathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ makĩ. Koguo haha nĩ tũtabucie rĩrĩ, athuri a mbũri rĩ, nĩ mararuta wĩra mwega tondũ nĩ mareta nginya anake kũmatara. Thĩna ũrĩa twĩ naguo haha rĩ, nĩ waya mũreĩta leaders a Gĩkũyũ rĩ, athuri leaders ti a mbũri, leaders a Gĩkũyũ rĩ, mũgũtũteithia atĩa ithuĩ twĩna thĩna? Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩthũkia nĩ niĩ ndĩyeherie. Andũ aya erĩ me haha, mũtungatĩri na ũyũ rĩ, nĩo mena ũhoti wa gũtwĩta. Ithuĩ no tũke tũhenanie, no aya nĩ megũtũrũnga, na mũtungatĩri nĩ egũtũrũnga, no ithuĩ ateti mũtigatwĩhoke. Rũgamĩra o hau. 100%. Rũgamĩra o hau. Nginya ikundi cia kanitha tũkaigua ici ciĩtagwo evangelicals, tũkaigua aya maretana mainstream, tũkaigua NCCK, no wanungĩra ũkona kaungumania handũ, ũkona mwĩyendo, ũkaigua mbara. Ndĩroragia, Jesu angĩũka to ũmũthĩ, angĩthiĩ kũ? Angĩthiĩ kwa mainstream harĩ ngĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ ingĩa I myself and my wife, nĩ ũcio wĩ nacio. Tũciĩtaga cia kwĩhĩka harĩ maũndũ maya mothe. Mũndũ witũ rĩ, Jesu eha ndakĩgucanĩirio mũno ta mũnyongoro ĩ, no atĩ mũrũgame tũigue atĩrĩrĩ, nginya kanitha nĩ ũrarũgama mũthenya wa ũmũthĩ ta hĩndĩ yao ya Manasseh Kuria, Ndingi Mwananzeki, Faisa, Father Kaisa, mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Timothy Njoya akĩrumio gũkũ ha taũni, ndanamwĩta thĩinĩ wa tabarĩra yake. Mũrĩ inyuĩ na inyuĩ mwĩna mũgambo ũmwe wa Ngai ta mũgambo wa Thamueli, tondũ twĩ kĩmũrĩ tũrageria gwetha Thamueli na tũtiramuona. Thamueli amuoya. Thank you, bwana Ndiritu. Wa mbere ngwamba kuga atĩ rĩrĩa njĩrĩga haha nĩ ndakwĩrire atĩ kanitha thĩinĩ wa history yaguo ũthiaga ũgĩthiaga thĩ rĩmwe na rĩmwe ũkoneka ta ũranĩtwo na mwathani. Na nĩ harĩ kanitha, makanitha mũgwanja mandĩkĩirwo marũa thĩinĩ wa kũguũrĩrio, makĩandĩkĩrwo nĩ mwathani. Makanitha merĩ matirĩ ũndũ macukĩirwo, kanitha wa Simurina na kanitha wa Philadelphia. Wa Simulina werirwo wĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wa mathĩna marĩa ũkũgomana naguo. Wa Philadelphia nĩguo waheirwo ndũmĩrĩri njega ũkĩrwo nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. He kanitha igĩrĩ ciaheirwo ndũmĩrĩri njũru mũno. Kanitha wa Saride werirwo we wĩna igweta atĩ wĩ muoyo no nĩ No nĩ gũkua gũkua ũkuĩte. ũkuĩte arahũka. Rĩu nĩ ngũgĩciria atĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kanitha witũ nĩ ngwenda gwĩtĩkĩra kanitha wĩ wothe, ndiraria ũhoro wa kanitha rĩu ũmwe, atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũigua ndũmĩrĩri ĩyo ya mwathani atĩ arahũka. Nĩ nĩkĩ kĩratũma Ĩĩ, ngũkũrĩre na- maitho? ĩĩ, nĩ- Ingĩrora thĩinĩ wa mĩtambo Ĩĩ. nĩ wonekaga ũgĩkaya mũno Ĩĩ. gũkũ Ĩĩ. ũgakaya mũno kwanja ithurano iria irekagwo cia NCCK Ĩĩ. na kũrĩa ona ithuĩ ona kanitha witũ Tondũ- wa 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 nĩnjũĩ deputy waga secretary gũthiĩ wega. Kanga ndũkanyone kũrĩa naguo wathuĩrĩra ũgakaya mũno thĩinĩ wa mĩtambo. Ngeragia kuga ũguo tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ he mũndũ ũroiga na wahota kwaga gwĩtĩkĩrwo ona ũkiuga, no he hĩndĩ Ahabu endaga gũthiĩ mbara na enda gũthiĩ mbara akĩreherwo akiuga etherwo anabii nĩgetha moke mamũrie kana nĩ agũhota na Tũmĩtaga mbara ago ĩyo. magana. Ĩĩ, 400 Matongorerio nĩ kenda wa Kanani. No nĩ wega ũmenye matietagwo ago, marĩ anabii, marĩ anabii. Nĩ kũmahũthia tũmahũthagia. Ĩĩ, anabii acio magĩũka. Kwarehwo anabii rĩ, mũnabii ũmwe ona nĩ oire nĩ ahũrire mũnabii ũrĩa waragia. Kenda wa Kanana akĩhũra rũhĩ Mikaya wa Imura. Mikaya akĩhũrwo rũhĩ tondũ atĩ nĩ oiga atĩ mũthamaki ndagũcoka kĩ Augire ndeto iria ciĩ haha Ĩĩ. no ngũhe wathiĩ. Rĩu ũndũ ũmwe ngwenda kuga nĩ atĩ thĩna ũmwe wĩ kanitha-inĩ nĩ thĩna ũrĩa rĩmwe ũragĩa o kĩama-inĩ na thĩinĩ wa teti nĩ nyama, nĩ nyama na njĩra ĩno. Nĩ mbia. Nĩcio icio nĩ mbeca, no ndĩrenda gũciĩta nyama. Kĩgongona rĩrĩa wonaga gĩgĩakana thĩinĩ wa Isiraeli, nĩgetha Jehova atũme Isaia thĩinĩ wa Isaia 1 akere Aisiraeli muoya moko manyu na igũrũ ndĩhũgũraga ũthiũ ndige kũmona, na mwahoya mahoya maingĩ ndirĩ maiguaga. Isaia 1 kũrutia 15, nĩgetha akinye kũmera ũguo nĩ andũ mokaga gĩthomo o nĩgetha moke, nĩ andũ mokaga gĩthomo nĩgetha megune o ene, no ti nĩgetha magoce Ngai. Na nĩ ngwenda gũcoka handũ mũhecimiwa arokĩra makageria tũkageria gwĩciria hihi atĩ the unifying factor no rũthiomi rũrũ tũraria no ũkristiano. Na rĩu ĩno nĩ challenge ngwenda kũhe kanitha wĩ wothe atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũnyitithania bũrũri ũyũ oma oma nĩ kanitha na nĩ ũkristiano. No rĩu ũndũ ũrĩa wĩ mahĩtia mũno nĩ atĩ bichobu wa gũkũ gwitũ ũrĩa ũraria ũũ ndĩraria acapotaga harĩa hararia ũũ ndĩraria, nake bichobu wa kũrĩa rũĩ-inĩ harĩa hakuhĩ na iria nake agacapoti mũndũ wake. Koguo ũkristiano witũ ndũrĩ ũratuĩka effective, na ũguo nĩguo kanitha yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩyũria nĩkĩĩ kĩratũma ũkristiano witũ ũtuĩke ndũrahota kũ influence andũ the uniformly kuma kĩrĩma-inĩ nginya iria-inĩ. Korwo nĩ hĩndĩ Paũlũ arandĩkĩra kanitha marũa angĩmera atĩa? Ngwĩciria angĩmera ariũ a ithe witũ wĩrirei. Ngwĩciria angĩmera ariũ na arĩa a ithe witũ wĩrirei, Kristo akirie gũcoka. Nĩ ngwenda kumbũra hau atĩ nĩ ma twĩna mahĩtia maingĩ, no njoke njuge ũũ bwana Ndĩritũ atĩ solution ya bũrũri ũyũ na matũra maitũ ĩrĩ o kanitha thĩinĩ, ĩrĩ o harĩ mwathani, ndĩrĩ gũcokerera maũndũ marĩa ma tene. Na nĩ ngwenda kuga atĩ solution itũ ndĩngĩoneka gũcoka mwaki-inĩ na kahiũ-inĩ. Ũrenda kuga ũrauga kahiũ na mwaki? Kahiũ. Ĩĩ, nĩguo ndĩrageria kuga. Na solution itũ ndĩrĩ na ngũnjiri solution ĩrĩa proper. Solution itũ ĩrĩ gwĩciria ũrĩa anake aitũ marĩthondeka thimũ. Solution itũ ĩrĩ gwĩciria ũrĩa tũngĩtũmĩra leverage ĩrĩa tũhetwo thĩinĩ wa thĩ gũthiĩ into the market ya thĩ yothe, nĩgetha tũkinyĩre thĩ yothe, tondũ thĩ yothe ndĩrĩ na bata na kũmenya ũrĩa twĩkaga na ũrĩa tũikaraga mũciĩ, nĩ kũmenya ũrĩa iria ritũ. Niĩ na hau nĩho ndĩrenda gũkĩra, nĩ kũmenya ũrĩa mũcirika arĩona iria rĩake rĩkĩgũrwo wega, ũrĩa rĩendia mbembe. Ta reke nyambe ngwĩre, niĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũthĩnagia mũno. Angĩkorwo kanitha noguo kĩndũ kĩrĩa kĩa mahiga thĩinĩ wa itũra rĩrĩa ndĩ, angĩkorwo kanitha noguo ũroneka ũrĩ itũra rĩega, hau kanitha ĩke we He mahĩtia. Nĩ ũcio nĩ ũrimũ Atĩrĩrĩ, mũũru mũno. Afilipi 4:8 Baba, tondũ ndĩrenda, ndirenda gũgũtinia ndacoka, tondũ ndĩrenda ũtwĩre balance ĩno ya athuri na kanitha rĩ ĩrĩ ũkĩraha. No nĩ twarĩkia, nĩ no ndĩkanie na reverend atĩrĩrĩ, nĩ ndotaga rĩmwe na rĩtuĩka moderator na ningakĩonaga gwa gũkĩroka. Afilipi 4:8 ĩroiga atĩ ngĩrĩkia, ariũ na aarĩ a ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega, marĩa mangĩendeka, marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa mama matĩĩku, ma kĩhoto, matheru, ma kwendeka, ona ma gĩtĩo. Maya nĩ maũndũ kanitha kweri ũra practice, andũ arĩa marũmĩrĩire Kristo. Nĩ ngwenda kuga atĩ kanitha lanjĩrĩ nĩ ũra practice maũndũ macio, bwana Ndiritu. Lanjĩrĩ nĩ ũra practice, no kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ rĩmwe naguo mweke kana rĩrĩa kanitha wahĩtia nĩ ũmũrĩkagwo mũno, na kaingĩ mũtiugaga ũrĩa acirika arĩa angĩ marekire kiumia. Ta rĩu acirika arĩa mataririe makĩgathĩrĩria mũndũ mũna rĩ, gũtirĩ mũndũ wa maheire airtime na marĩ kuo, no ũrĩa wonekire ta arogoma rĩ, Hau nĩho news ikoragwo. Hau nĩho news ikoragwo kiumia kĩu gĩothe. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩ lanjĩrĩ akristiano marĩ o kuo na nĩ maratungata Ngai, na kũrĩ andũ mahoyagĩra bũrũri ũyũ na nĩkĩo kinyĩte haha. Thank you. O ũguo noguo reke tuge atĩ nĩma na watongoria nĩma nĩ kũrĩ marahĩtia o ta ũrĩa mahĩtagia hĩndĩ ĩyo ya tene, na nĩ tũrĩgĩa na njĩra cia gũ correct wakorwo NCCK ĩna thĩna. Ĩyo nĩ njũĩ nĩ ngwendaga tũmĩarĩrĩrie tondũ nĩ ũkire kahinda gatarĩ haraya. Baba, ũnjĩtĩkĩrie tondũ nawe nĩ ũkoretwo ũrĩ ũtongoria wa kanitha wa ACK Mount Kenya Central. Thĩinĩ wa kanitha wa ACK Mount Kenya Central na Thika. Na Thika, na ningĩ ũrĩ o ũmwe wa agongoni. Rĩu nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, balance ĩrĩ ũkĩra kũ harĩ andũ aya a andũ arĩa maroiga atĩrĩrĩ, ũrũmĩrĩre mbũri cia kĩama kana ũke ũrũmĩrĩre Kristo, ũthiĩ ũrĩe nyama ya mwaki kana ũke ũrĩe mwĩrĩ wa Jesu Kristo? Maũndũ maya rĩ megũthiĩ atĩa? Tũkwamba gũikĩria hanini, tũgĩcokera nĩguo ndigagĩtinie baba, tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.